Kumana na wagagu ũrĩa ũkoretwo kuo gatagatĩ-inĩ ka arĩmi a mũcere na thirikari ciĩgiĩ wendia wa gĩthĩi kĩa mũcere, mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ augĩte atĩ shares cia thirikari igũkorwo ikĩenderio arĩmi. Augĩte atĩ gaka nĩ kanya kega ka mũrĩmi wa mũcere gũkorwo akĩgwatĩra gĩthĩi gĩkĩ moko-inĩ make, akiuga atĩ ndangĩgirĩrĩria harĩa mũrĩmi agũkorwo akĩgunĩka. Atĩ thirikari ĩtĩrendia kĩthĩi kĩanyu tondũ mũkoretwo mũkĩrwo atĩ Mũkoretwo mũkĩrwo kĩthĩi kĩrendio ũkonaga nĩ takuo kĩrarutwo mabati makendio, nĩ takuo ngari cirendio, indo iria ciĩ kũu cirendio. Reckless sale of assets. Ũguo tiguo kũrĩ, nĩ thirikari ĩkenderia arĩmi shares ciayo ĩtigĩre arĩmi marani kĩthĩi. Augĩte atĩ kuona atĩ mũrĩmi akoragwo na shares cia gĩcunjĩ kĩa 45 nayo thirikari gĩcunjĩ kĩa 55 gĩthĩi-inĩ gĩkĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi nĩ makwĩgwatĩra shares ciothe. Nyende kũ assure mũrĩmi kĩthĩi kĩrĩa ũraria ũhoro wakĩo nĩ Mwea Rice Mill. Mwea Rice Mill ĩkoragwo ĩ own ĩtwo 45% nĩ arĩmi na 55% nĩ thirikari. Na thirikari mũthenya ũrĩa ĩkendia shares ciayo cia 55% ĩkenderia arĩmi ma Mwea. Mwaka mũthiru arĩmi makoretwo magĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia wendia wa gĩthĩi gĩkĩ na kũringana na mũbango wa thirikari ũndũ ũrĩa igoti rĩarũgamirie kwa ihinda thirikari gwĩka ũguo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.